nĩ ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro Hwaini. President Uhuru wa Kenyatta nĩ amũrĩte kamĩtĩ ya gũthuthuria jaji wa igoti inene Said Juma Shitembwe. Munini wa president na mbũtũ ya Kenya Kwanza kũmatha kura Nyandarua. Mathakaro wa gũtongoria kambĩini cia Raila Odinga Tharaka-Nithi. Minister Magoha gũtigĩrĩra arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana nĩ maingĩra secondary. Gatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Hwaini. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ wega nĩ gũcokereria mĩtambo-inĩ. Koguo twambe tũrĩkia thĩinĩ wa mũtambo kũitwa mũthenya wa ũmũthĩ mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko na wangera wa macharia njĩtagwo Ken wa Crime. Nyina nĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arũgamĩtie wĩra mũcirithania wa igoti inene Said Chitembwe na kũmba kamĩtĩ thuranĩre ya gũthuthuria mĩtugo na mĩgendere ĩrĩa aracukĩrwo. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa komishoni ya rũhonge rwa magoti gũikia ihoya rĩa kwenda Chitembwe athuthurio thutha wake kuoneka atarĩ na wĩhokeku ũtuithania-inĩ wa macira na mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene nĩwe ũratarĩria. Thikũ 14 thutha wa President Uhuru Kenyatta kwamũkĩra ihoya kuma kũrĩ komishoni ya rũhonge rwa magoti rũkĩenda athane gũthuthuria kwa mĩgendere ya mũcirithania wa igoti inene Said Chitembwe. Rĩu President nĩ athanĩte Chitembwe arũgamio wĩra orĩo ũthuthuria wĩgiĩ marĩa acukĩirwo gĩtwarithio na mbere. Itu-inĩ rĩrĩa rĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya bũrũri, President atacũkĩtie ikinya rĩa kũmba kamĩtĩ thuranĩre ĩrĩa gũthuthuria mĩgendere ya Chitembwe, na mũthia-inĩ wa ũhoro maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩmo makauga kana Chitembwe nĩ abatie kũbutwo kana acokio wĩra, na ihinda-inĩ rĩa ũthuthuria wake abatie kwamũkĩra nuthu ya mũcara wake nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkainĩkĩrĩra. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ mũcirithania Mũmbi Ngũgĩ harĩ mũikarĩri gĩtĩ na ĩrĩ na amemba atandatũ arĩa nĩo Dr. Fred Ojiambo, mũcirithania Abida Ali Aroni, mũcirithania Nzioki wa Makau, Joseph Ochieng Oduol, Retired General Jackson W Ndung'u na Dr. Lydia Nzomo. Kamĩtĩ-inĩ ĩno wakiri mũnene Kĩrago Kĩmani agũkorwo na ateithĩrĩria Joseph Gitonga Riongo na Edward Omoti Nyang'au, nao Jasper M Bioki na Sara Nyamo marĩ andĩki. Mathĩna manjĩrĩirie kũrũmĩrĩra Chitembwe rĩrĩa ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko amũhandĩire cira wa ungumania ũrĩa warigicĩirie kĩhĩngĩca gĩake kweherio wabici, angĩ makĩmũhandĩra macira ma kwagarara mĩtaratara ya igoti na njĩra ya kwaranĩria na acirithio gĩthiri, kwamũkĩra mahaki gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa matũmire oneke kwaga wĩhokeku kũnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ. Arĩa mamũhandĩire macira ma kwaga kũiganĩra nake nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Geige na David Lebo Ole Kilusu, arĩa oho mamũkuruhanire na thitango cia gũkungĩria wara macira ma mĩgũnda marĩa atuithanagia. Kũngĩtuĩka mũcirithania ũyũ nĩ akũigua hatĩkĩtwo nĩ itua rĩa mũthia rĩrĩa rĩkaheanwo, no acoke cira riko igoti-inĩ itũgĩru kũng'ethanĩra na itua rĩrĩ, mũira thikũ 10 inĩkĩrĩre thutha wa itua rĩa mũthia kũrekererio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Munini wa President William Ruto augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgekĩrĩra ũrĩmi hamwe na maciaro ma mĩgũnda oro hamwe na iria indo iria irĩmagwo kaunti-inĩ ya Nyandarua na thondeke barabara cia kaunti ĩyo nĩgetha mũrĩmi ahotage gũtwara maciaro ma ũrĩmi thoko-inĩ na agĩe na umithio wa thithino yake.
Akihurira ndefe Olkalau miharati na magumu kaunti-ini ya Nyandarua, Ruto munini wake Rigathi Gachagua na atongoria angi a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ ang'ethanĩri ao a ngwatanĩro ya Azimio ni matete mwerekera na ngwatanĩro ĩyo ni gũthamwo ĩrathamwo, makiuga rĩu na President Uhuru Kenyatta ndarahũrĩra Raila Odinga ndefe. Hapa Nyandarua ni kaunti ya wakulima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema kama Kenya Kwanza tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuweze kuhakikisha kwamba mapato ya wakulima inaongezeka. Kama ni mapato ya viazi iongezeke, kama ni mapato ya mboga iongezeke, kama ni maziwa tusaidiane ndio muwe na mbegu ya sawasawa, mupate maziwa ya kutosha, na tuondoe mabroka na makatel ili mazao yenu ifike sokoni na mupate bei ya sawasawa. Negwo, tunaelewana? Mbolea tukiongea leo, mbolea imefika shilingi 6,000. Sisi tunatangaza hapa baada ya uchaguzi. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, na wakati wa Mwai Kibaki nilirudisha hiyo mbolea, ilikuwa 6,000 mpaka 2,500. Mimi natangaza nikiwa Olkalau, kabla ya Disemba mwaka huu mbolea tutakuwa tumeteremusha mpaka shilingi 2,500, ndio tusaidie wakulima wazalishe chakula, tuondoe njaa na kila mkulima aweke pesa kwa mfuko. Andũ a miharati kanitha kuigua njamba ĩno nĩ yatũhe gĩtĩ kĩa deputy president gũkũ gwitũ kĩa nyũmba itũ, nĩgetha thirikari yake tũkoragwo hau thĩinĩ tũrorage maũndũ manyu matikanahĩngĩcane. Nĩ mwetĩkia thirikari ĩno nĩ itũ, nĩ itũ. Nĩ mwamenya rita rĩrĩ tũtikamũtiga thutha. Njamba ĩno aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndongorie maũndũ mothe ma kũhoro ũrĩa mũgũikia mbia mũhuko. Nĩ mũgatũkĩra maũndũ ma waru hau, nĩ mũgatũkĩra maũndũ ma barabara. Sisi hapa si mnaona tumeungana dunia mzima. Sasa Kalonzo amechanganyikiwa, ajui aende mbele, nyuma, katikati, sijui wapi. Mutirithia wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karũa oretie gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtigĩetĩkĩre ũritũ wa kura ciakĩo wahũranio nĩ mĩthingi ya irathĩro na ithũĩro rĩa Kĩrĩnyaga. Akimatha kura kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na Embu, Karũa augĩte atĩ magĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩnene akahũthĩra gĩturwa gĩake gũthimira ũrũmwe wa kĩrĩma na gũtigĩrĩra keki ya ũtonga wa bũrũri ĩkĩgayo irathĩro na ithũĩro rĩa bũrũri ciamũkĩra igai rĩrĩa rĩagĩrĩire. Waĩrũ wa Nyambura nĩ wĩna ũhoro makĩria. Siambiwe sana maneno ya East na West ya Mount Kenya. Kule kwetu Kirinyaga watu wengi wako na ukoo na watu wa Tharaka Nithi, wako na ukoo na watu wa Meru, hata Kikuyu yetu iko na lugha yenu. Kwa hivyo tuko pamoja. Ukiniona hapo ujue umesimamiwa. Kijana yenu amechukuliwa, MP wanamtaka akuwe running mate. Huyo mnataya majina hapa anamtupa nje, anatumpa yeye chini ya basi, alafu watu wanasema yeye hapa. Tumekataa hiyo. Na sisi watu wote wa mlima tumesema we are only in the safe hands za baba na mama. Nani anaamini hivyo? Nione kwa mikono. Pahali mama yuko maneno itakuwa sawa, si ndio? Barabara zetu zitaangaliwa. Kwa hivyo kama wewe una nia ya kuwa kwa serikali, usije ukakaa nje ya serikali ya Azimio. Nje ya serikali ya Azimio hapo ni upinzani, na sisi watu wa Mlima Kenya hatuelewi siasa za upinzani. Mimi najua tuko na njaa na hakuna pesa, lakini hata kama wewe ni mnyonge usikombolewe na shilingi 100 kuja kufanya kazi ya utoto. Mwambie mwenye kukutuma aje apokonye hii microphone kutoka kwangu au atume mtoto yake. Tunataka wale tutashinda waishi kwa heshima baada ya kushindwa, na wale tutashinda tukalie viti kwa heshima. Mambo ya duru, mambo ya kurukaruka, hiyo tuwa. Waweru wa Nyambura nĩ ũkorwo akirehe riboti yo na njĩra ndaya wona ciĩ handa thaa 3.
Ni gubangitwo mucemanio gatagati ga Kenha NMS na aigithia a ruhonge rwa ukui wa muingi barabara-ini ya Waiyaki niguo gwetha kihonia kia ndugamano ya thiteji iria iyumiritie mwena wa Westlands. Oro uyu heanetwo ni komanda wa traffic county-ini ya Nairobi Joshua Mukata thutha wa matereba na makanga aria makuagira barabara iyo kugoma makienda makirwo thiteji mwena wa Westlands. Jega wa Wambui ni aratariria mathaini ma kiroko muthenya wa kana ni muhatikano wa ngari Westlands Nairobi kumana na mugomo wa aigithia ruhonge-ini rwa ukui wa muingi aria makuagira Waiyaki we. Borithi niyo mahoreretie maundu makihuthira ndogo ya guita maithori niguo guthararia na kuhoreria matereba na makihuthira ndogo ya guita maithori niguo guthararia na kuhoreria matereba na makanga aria maihuritwo ni matukoya. Kwaga gwakwo gwa stage cia gukuira na kuiga athii kuria barabara igereire nimo maundu maria matumite mihango ya ukui irugame kwa ihinda ria ithaa rimwe. Thina uyu wakiririe Westlands amu haria thiteji ya kuigana kuo ya athii yari niho hakitwo riingiriro ria barabara njeru ya kugera iguru ya Nairobi Expressway. Ha mahingite kuma haria nginya haria kianda gutire handu nginya mundu angigira stage uguo mundu arathiruka na bara nigetha ukiingira uingire stage na stage ukorora ina andu millions aria macukagira na mwimagira ho ucokerore ngari citu ri umire Githumo ri umire ku no nginya ita Westlands ikurugama ku kuma Gikuyu nginya tauni hatire handu na hamwe tutengeirwo stage na hatire handu na hamwe twekereirwo barabara ya kando hatire handu nginya hena footbridge meaning that wa Kenya aria marahuthira barabara eno ya Waiyaki we ni marathie na mbere na gutuma maica mao makorome hatari-ini. Haha niho ceceni ya gukuira kana kuiga athii aria mahuthagira barabara ya Waiyaki we irari no thutha wa gwakwo kwa Expressway riu kiingiriro kia ngari iria irahuthira barabara eno niho kiri na gutire ngari irakuwa kana kuiga athii tondu kwina maabitha a borithi aria maigitwo haha kugiririria undu ucio gukorwo ukihanika na riu aria othe makoragwo makiruta wira ruhonge-ini ruru marenda kihonia gia marigaga athii ku. Thutha wa kuhingurwo kwa barabara eno njeru gutire ngari cia ukui wa muingi ikoretwo igitikirio gukuira haria stage iyo irari makiuga murigo ucio uigireirwo athii. Turoto twakwitwo Siromo na mundu ni wa Westlands ne guthi Siromo kweli twathiite nginya benchmarking China nigetha wiro ukahota kuruteka wa BRT na iria ingi no guti undu wacenjirie thirikari yaingirire kiambiria gwaka mabarabara itaramenya atiriri ona ithuĩ ni turenda gutuika accommodated hari biacara ya matatu. Kiria turona ni harassment ya thigari tondu angikorwo gutire na stage ri ngari itu iraoya customer anywhere. Thutha wa mathaa matandatu ma thigithigi ino ndugamano ino ininitwo ni komanda wa traffic Nairobi Joshua Mukata uria ugite miario ya gwetha kihonia ni yambikitwo na hatutaki na hatutakubali gari kusimama katika barabara hapa kusuia gari kwenda wapi katika expressway. Mambo yote tutaweza kuyasuluhisha. I'm urging all to be patient. Let's get back to the table with all players concerned. Mbere ya hongeri rugamirire waki wa Nairobi Expressway na Waiyaki we maheanite mwerekera wa haria stage gukorwo stage ya kuhuthika kwa ihinda ni thondeketwo mwena wa Westlands. Gerifotera Inooro TV zagwo Jenga Wambui na twambe tuikirie oro hanini tugicoka twina mangi maingi.